Ngwatanĩro ĩno gatagatĩ ga President Uhuru Kenyatta na mũnini wake William Ruto ndĩonekanaga ta ĩngĩenyenyio, no kũringana na mĩario na mĩrũgamo ĩrĩa atongoria aya na arũmĩrĩri ao manyitĩrĩire, kĩoneki kĩrĩa gĩaterebire kambĩini cia gĩthurano kĩa mwaka wa 2017 kĩaga gũtũũra kĩrĩ o kĩoneki tu, kuona rĩu mĩahũ ĩrĩ ĩng'ethanĩire na gũtiga mũkenya atukanĩirwo, aingĩ matekũmenya kana Uhuru marĩ o mbathi ĩmwe na Ruto kana o mũndũ aratwarithia aroretie mwena wake. Matigecirie nĩ kũndica mandicaga, ngamaruta kinya kũu mathiaga, tiga wone. Usiwe mtu ya hasira. Huyu ndio baba yetu. Ukikasirika nyumba itaharibika. President nĩ justified ta mũndũ kũrakara na nĩ justified ta mũndũ kũheana ũtaro tondũ niĩ ndeto ĩyo ya ira ndĩramĩoya maita merĩ. Wa mbere nĩ kũruta mũkana kũrĩa amwe hihi meciragia atĩ president ndaikarĩire gĩtĩ wega. Marakara marĩa President Kenyatta aronanirie ira kũratuĩka mararongoreirie mwaho ũrĩa ũratongorio nĩ mũnini wake, mũno mũno kuona aingĩ a arĩa maumanaga thutha nake maumĩte gĩtarũ kĩa Mount Kenya, gĩtarũ kĩrĩa kĩroneka gũtiganĩria President Kenyatta, ũndũ ũrĩa ũmũrakarĩtie eta mũtongoria wa bũrũri. Tell the president the truth. Tell the president the mood of the ground. Gũtirĩ ground yake ona ĩmwe ĩthirĩte ona hanini ona tiga nĩ amwe mathiaga kwaria ndeto cia mũhuhu itarĩ na kũrĩa irĩ. President mũgathe Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ popular o ũrĩa arĩ, ona ndĩreciria he is even more popular in Mount Kenya. Tiga gũkũ gũthiũrũrũka ũgĩtwĩraga ũrĩa ũkaneneha, gũtirĩ kũndũ ũgathiĩ ũtarĩ na andũ aya. Hii shida inatupeleka hivi na hivi, mara mahasira na nini, kwa sababu hatujarudi Nakuru kuambia Mungu asante kwa sababu tulifika kule. Ona gũtuĩka gũtirĩ mũtongoria kuma gĩtarũ kĩa Mount Kenya arĩ ararũgama gũkararia President Kenyatta, aingĩ ao maugĩte mationaga kamweke ga kũmwĩra mabataro ma aikari icigo ciao, na rĩrĩa metha Ruto nĩ amathikagĩrĩria. Gũtirĩ mũndũ wĩ mbunge nĩ arũgame ũmũthĩ ũguo atwĩre atĩrĩrĩ, niĩ ndaingĩrire mbunge, ndatuĩkire governor, ndatuĩkire MCA itakũrũgama na rĩtwa rĩa mũgathe Uhuru Muigai wa Kenyatta. Gũtirĩ ona ũmwe ũmũthĩ ũyũ, gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũtarũgamĩte na mũgathe Uhuru Muigai wa Kenyatta. Niĩ ndiaheirwo kura nĩo, niĩ nĩ niĩ ndamacarĩirie kura. President Kenyatta nĩ erĩgĩrĩirwo kwambĩrĩria icera rĩake rĩa gĩtarũ kĩa Mount Kenya ica ikuhĩ, kwaranĩria na aikari a icigo itiganĩte na kũhingũra tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Kĩama Kariũki.